Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na Thĩgio. Triza Mũraya finally has managed to make a comeback after a controversial audio recordings gũthiũrũrũkio ng'enda-inĩ ciothe harĩa atũngĩtio mĩario ya marakara nĩ amwe a mafans make na Triza have been silent since ndeto ĩno ĩtrendi harĩa recordings ya mbere ĩrambĩte kũmũikia igũrũ thutha wake kũiguĩka agĩtetera na kũrũgama na Karangu na kũmenereria mĩbango yothe ĩrĩa yabangĩtwo nĩguo kwagithĩria Karangu gĩtĩo mũthĩ wa Sunday. No ĩndĩ thutha wa audio ya kerĩ kũrekererio kũragĩa na ituĩka inene biũ na Triza arekora haceke mũno mũno harĩa mĩario yake ĩtihangĩtie na gwĩkĩra ngoro cia mũingĩ wa Kenya mageca thutha wa ciugo iria Triza araiguĩka akĩaria na gũcambithia Wanja Nyarari ũrĩa ũkoretwo support system ya Triza na njĩra nene. Ĩndĩ Triza nĩ aikĩtie mĩario mĩhiũ na gũtũma Wanja Nyarari kwaria akiumbũra ndararĩ oĩ he maũndũ mabangĩtwo hitho-inĩ nĩ Triza na ndaroĩ, akiuga nĩ egutia mũbango-inĩ wa kũnyitĩrĩra Triza. She has stepped back no nĩ ethomithia tũmaũndũ tũigana ũna na nĩ hau thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya Wanja, Triza went ahead kwandĩka ndũmĩrĩri yake ndaihu, ndũmĩrĩri ya apology akiuga she regrets what she has said, mĩario yake ĩrĩa ĩtihangĩte macambĩki ona gũthũkangia mĩbango ya kĩwĩra na andũ arĩa maranyitanĩte na ngerenwa ĩno ya Triza. Na so unfortunate Triza lost her ambassadorial favor kuma gwĩ kambuni imwe iria ciamũiyũkirie na kũmwaka ta ambassador wa gũkũ ng'enda-inĩ hingo ĩrĩa agĩire igweta, na imwe cia kambuni iria cieheretie live nĩ Stay Scanners. No ĩndĩ thutha wa this controversial audio recordings ya Triza gũtrend na njĩra nene, kambuni ya Totos Kenya ĩrĩa nĩyo ya mbere gwĩkĩra Triza billboard-inĩ they did the unexpected thutha wao kwerũhia na gũcenjia profile picture ya mũtambo wao wa Facebook na gwĩkĩra kana gĩko kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mawoni kana kĩragucĩrĩirie mawoni marĩa magacĩtie brand ya Triza na gũtũma rĩtwa rĩa Triza rĩgace kũrĩ mawĩra make ma ambassador, kuona ndũmĩrĩri nyingĩ irakorirwo ikĩmenereria Triza makiuga ndabatiĩ gwĩtanio na kambuni ĩno ya Totos Kenya. Pauline wa mbere kuga we will shop with you but never mention her name again, ungrateful woman, mudomo pa. Totos magicokia na kuga we have noted. Ici ari imwe cia ndũmĩrĩri iria nduka ĩno ya Totos irakorirwo ikiamũkĩra na Triza long after kwandĩka ndũmĩrĩri yake ya apology Waira she went silent unusual na kawaida yake harĩa akoretwo akĩrekereria updates ng'enda-inĩ ciake even going live on TikTok, but thutha wa ndeto ĩno kũhithũrio nĩ ũmwe wa andĩki a ng'enda, mĩbango ĩrĩa yerekeirio Triza akorwo akĩbutwo wĩra nĩ kambuni ici. Rĩu Triza finally has made a good comeback mathaa manini mahĩtũku. Ũũ nĩ thutha wake gwĩkĩra ngirimiti ya gũkeyumĩria igongona-inĩ rĩa kũrugũria rĩngĩ nduka ya Totos mwena wa Nyali, harĩa Totos makorwo makĩrekereria mbica cia Triza nduka-inĩ kwao na timu yao. Ũndũ wakenererwo very deeply nĩ macambĩki ma Triza arĩa matigĩtwo na gĩkeno finally for Triza comeback and mostly for her ambassadorial job. Martin Nderi Magajo wa mbere kuga thanks Totos word, look beyond the mistake and see the potential in Triza. Mamake Mũraya agĩkĩra love emojis nyingĩ. Pauline onake akiuga one thing people should understand is that this woman has anger management issues due to her past, but then she shouldn't have talked in such a way, but mũndũ nĩ mũndũ, keep supporting her. Beth Mũkuhĩ akiuga tutafika Totos World Kenya, nimeona Triza hapo, roho yangu imetulia sasa, ni lazima nifike. Triza onake akĩyumĩria na gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde harĩa ashare mbica ĩno na ndũmĩrĩri ya event ya Totos mũtambo-inĩ wake. A backup wa Facebook account arĩ kambuni ya Royal Acres ĩrĩa nayo yakenererwo nĩ kwaga kũrekia Triza and still giving her a bigger chance to grow her brand. Kikuyu Daily News, subscribe.